Ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ rĩrũgamĩtio nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa mĩĩrĩ 123 ĩrĩa ĩrĩga gũthikũrio, gũkĩrĩkana mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ĩyo ĩkambĩrĩria Wagatatu kiumia tũrorete mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Malindi. People of this country, we want to state this, that these are not statistics. We have come face to face with the deaths of our people who died here. We have come face to face with skeletons of those who are found today. We have come face to face with the ugly side of radicalization and the misuse of religion. Kũringana na Kindiki, mĩhang'o ya gũcaria na kũhonokia andũ arĩa mehithĩte magĩthiĩ na mbere kũheo kĩrĩra kĩogomu kĩa mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nginyagia rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo East. Wale watu tunashika na two groups. Ukiona mtu unashika amewezwa kabisa, that's affected. Ihinda-inĩ rĩu, maseneta 11 arĩa nĩ amemba a kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthuthuria njũragano icio cia Shakahola nĩ mekinyĩtie mwena ũcio kuona kũrĩa gũkoretwo gũgĩthikũrio mĩĩrĩ na nyũmba imwe iria arũmĩrĩri a Mackenzie maraikaraga. So we have been able to visit Bethlehem, which had a mass grave, and we were able to visit Galilaya, which was the place where Mr. Mackenzie was having his headquarters. We want to say that even as we were leaving today, some more bodies were being found. Kaunti-inĩ ya Bungoma, komanda wa borithi athanĩte kanitha ciothe ikorwo irĩkĩtie kwĩyandĩkithia werũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 na o kanitha ĩcurie marũa mayo ma kwĩyandĩkithia. Bungoma Central kufikia sasa tukiendelea bado kunakili, tuko na makanisa 460. Webuye East tuko na makanisa 390 kufikia sasa tunapoongea hivi, tukiwa bado tunanakili. Kimilili tuko na makanisa 424. Ũthikũria wa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũgacokereria thutha wa kũrĩkĩrĩrio kwa mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.